So uhoro wa fasting re it is biblical na nĩ wega kwĩhinga tondũ Jesu akĩrarutwo ti maũndũ mothe mũrĩkaga gũtarĩ kũhinga kũrĩa nakũ na kũnyua no ndũngĩona atĩ acirika mũcirika waku nĩ etĩkio ũmũthĩ mũrĩhinge thikũ bote ona gwakwa ndirĩ ndagerio debilitae ona ndũkĩona nĩ mahinyĩrĩrĩka thikũ ithatũ marikagĩra hau nĩ thikũ ithatũ nĩ thikũ bote aramera mehinge thikũ anga bote angĩona matirĩ mehinga thikũ bote You see? Ndũngĩũkĩra ũmũthĩ ona wĩ mwana wa kĩroho ngũgĩ ũtarĩ wehinga thikũ bote wĩhinge ũgũgĩkua you will die system no menya wa tamba na system ya mwĩrĩ waku ũguo wambagĩrĩra thikũ nini wambĩre gathikũ kamwe nĩgetha waboreka rĩ thakame ona ũkĩona ya gũgĩka atĩa but grace itiganaine neema itiganaine rĩu nĩ ndathire 45 Koratheka. Troake na gukiganithia handigetha wonekane ni we na iga kungira. Hey, line ye kiuma riku aka na ko ni ka line. Hey, muna fia kirehe thina. Kenyiterwa. Arita KDF sigana. Na iria bagiti. Ndera KDF. Emi. Na ni ura makwa maiga no matura yango aringire maya veri na iria kiuga Isiraeli ri koroto rathai prophet pita na gikundi giake ri aturia ya murire andu maturia manyariraga ri we kiri ate ni muherutha ri u ri ngimura ni we ro araiga ni waria KDF gire na iria ki agikogu aya gina mutumia reho kigatire u ni mari kai to gwika thara ni ni hote kire fi maduga ta ngai dreigwa thiro na hamura ru ngimera ri tukire ri gato hote kuhoya tondu kwari githagia tha nyanya maguru make ngiona ni mataburu kire fi ndara hota ni wow uri abia kwa ro baitho ataka million o mutumia Ya igwa sukari wake wizi Gimuro kwenda atia Ndu manera ikaria Tukomete ri ni thiete thiku ndathie thiku bote Mumatha yucio kina ni anyinamirie ngoro muno muno na ngigwa na ingimura ruhi ni ndikiruka Augire apana apana pitia siku tatu kama unapitia siku tatu hakuna hiyo ni kusumbua na subua mwili mimi nakujaga tatu na Mungu anasikiaga ngombe no ni hagira we pasta we wa muthembo uri kwa uraga andu ngoro ni guku tuhinyirikeire ma like myself I don't preach in a mode hujagia tiktok na kuria tiktok na page dira hujia ndabire kwi hebrick tondu ndonire safari rari ya yahudi hotana nayo gutira mekana munabii wa ma na ndungata ya you know the true servant of God tondu kugira na a lot of dramas no rutari mu ndia muri ati ndikugweta munabii ucio anjirire enda guthi mubatha ndia muri gwika ati mubatha kurera jiri enda guthi ndia muri ati riri wa mbere korona witikio secondly agikorwo we mwenye ngoro yaku ti prepared guthi kwamukira kiama itakuwa umeenda matembezi urudi hapa ni mushirika wako tondu nimeenda kuona magic na science ashirika niguo marenda tai wakuta ina magic nie ndine ba ndine kinyete kwa magic ndo kinyete kwa magic kugu waku gucia moko ndo ni maragu cio moko makamera ndine na kiyo ki urona uka ndukana uke naguo guku ya ti kugucirie kuraiye ndire no nyenda no ndire Ndaka kumugucerie no nyende ngoro yakwa ndiririirie no riu ni kuigua ruo to ndie na inyo cio wa kugucia riu ugakiona ngakeki ni ni uhorania ngakeki ni karutwo thura ri gathura ri gakorwo